Bona Moses Kuria ni juu ni uwe thafari ya tutwaranite nayo kuma rira ndari PA waku uria turi PA waku miaka 10 ashira kara tutwaranite na wira uria turutite na barabara iria twanjirie na maendeleo maria twanjiti na aria makinyite andu aguku ni juu taru fareno ni ajitie kunjika marima no goro ucio twi naguo na ni tuguthondeka o mwaka uyu turi na bara iria gicina guku toguo mundu gwitwo MCA aria na uhoro wa githomo thukuru uyu tihiri ndoka ria mbere na akianda kaundu wina ko karegetagwo own source revenue kota gukorwo kioya tubesa nigetha kota gwikira maundu utegwitia muciari acoke muko no cio niguo wira witu riria ithuĩ twarugama guku twathiũrũrũkire twi team twanjĩrĩirio ni President William Ruto tuokire haria Gatundu maita matanyihiire matatu tuna president, deputy president, governor, women rep, senator, member of parliament, MCA. Na he maundu maria tweranĩire. Among them ni twaugire nituguthondeka kahua, tukiuga nituguthondeka macani, tukiuga nituguthondeka iria, tukiuga nituguthondeka thibitari, tukiuga nituguthondeka bara. O muthenya ikereka ria ruhia no twenjere-ini ria iho no ni ndaria na munjitikiria umuthi njuge ciugo iria ndirerirwo ni nyina irungu ndimwire aha aranjirire hwai ati Gatundu gutire thibitari no manyumba gukoragwo Oguo niguo kuri kana tiguo kuri Oguo niguo kuri kana tiguo kuri Atwathi thibitari wa Gatundu no ikare ha gutire muthenya mugima gutire mundu urakwariria uhana giko kuri andu acio matirenda gukuona nitoranunga nitorabangite kurwara ati matirona weta wi mundu na ningwenda guthathaura nundu waria katiba itu ikarite haha ne juu hatingiaga mundu wanyonire ngirehe transformer ya thitima kuria Gatundu thibitari tondu kuria Gatundu thibitari twina plant ya oxygen ingihota kuruta oxygen njiganu ya thibitari iria ciothe ci Kiambu kuria Gatundu twina machine ya guthambia nguo mirengeti na macuka ya kilo 170 an hour. Uguo ni kuga gutire nguo ya thibitari any linen yagirwo ko ina giko. Kuria Gatundu thibitari kwina CT scan ya Siemens iria ina Nairobi Hospital. Akani mo yohoro. Kuria Gatundu thibitari kwina gitanda kwina 12 bed ICU. ICU ya kuria ni itade combination. Oga kendeki no kundu kuria Gatundu indo icio ciothe itiraruta wira ciothe andu maratumwo guthie kwa private kuhurwo mbica ni mugatiguo ndikimunyonyera ni mutume thieka kuhurwo CT scan na CT scan ni kuria Gatundu thibitari ni gukana tiguo turali uhoro uria wi wama ni mugatiguo uhoro uratura guku mitambo-ini ati andu maratumwo thibitari cina guku anga thibitari haria magomano igutira githukia thibitari cia andu no kwina kundu andu maratumwo tondu thibitari ndiraruta wira ni gukana tiguo andu a Gatundu niguo gatiguo riu ndera kumuria atiriri nyina wa irungu nderari gwake hwai ena tucui na tutirihirwo ni gavana niguo gatiguo na nikio twathuragwo nigetha tukoga maundu maria tungihota ithuĩ gwika maria mundu atangihota kwikira kiumbe wewe gwaku no woe njui no woe nguku ukomererie tucui no ndungihota kurehe thibitari ndungihota kurehe dawa thibitari niguo gatiguo ucio ni wira wa thirikari niguo gatiguo thibitari ya Gatundu riu nie ndi muno ndiraugite ndikwenda bara tondu turathi kwaria ugatuika ni murarwa Kiambu no bara gakira
no agikoro kuhitania gwakwa na gavana wa Matangi nikwo gukugiria mundu tandiki akue, so be it. Nituhitanie agoro to kuhitania na mundu atige gukua, nituhitanie nake andu matigakue neguo mwathurire guku Gatundu ndimutetagire na nie ndi guku thuritwo ni andu a Gatundu. Ndirenda kumenya kana ni national government kana ni county government. JJ, you either shape up or you ship out. Owo wo ikara guku thibitari ya Gatundu ni kuruta wira mwende kana mutiende we hamwe nituraiguithania dikereria. Thibitari ya Gatundu ni kuhe andu aya motungata mwende kana mutiende, na gutiri andu turoranie na inyue turorie atiriri mundu wa Gatundu athie kuria akore ndawa niguo turauga. Mundu wa Gatundu athie thibitari aheo gitio oyo na horo mbica aheo motungata niguo inyue murauga ati thibitari ya Gatundu ruta wira. Ni murenda kumenya no wina kana inyue murenda motungata no njugio atikereria ndi mwira atikereria waje jodikereria ndio dikereria inyue mutinda umukenagana mupige kelele mutajua hii maneno lazima mfanye ithuĩ tũtirenda kũmenya no wĩna thibitari ĩyo tondũ mbeca cia thibitari na nĩngwenda kũmwerethera na harĩ korwo karũgwatha mauma gũkũ nĩngwenda kũmwerethera mbeca cia thibitari iria iheanagwo. Kaunti ya Kiambu ĩna ciringi bilioni 21 ĩnacio, no nĩ kũroneka mbeca cia kũgũra tũcui ndĩronire ngathĩti-inĩ mũkĩandĩka atĩ nĩ mũkũgũra tũkũrwe no gũtirĩ na mbia cia thibitari. Ũtanamba kũrehe tũkũrwe wambe ũthondeke ũrehe ndawa gũkũ thibitari ĩno. No ũcio ti ũhoro tũrarĩrĩria na tũtirathaithana na sio tafadhali. Gũtirĩ ũndũ tũrathaithana haha. Ũhoro wa mũndũ wa Gatundu kũheo ndawa na kũheo motungata na kũheo rigitani tũtirathaithana. Gavana wa Matangi kuja hapa nende dawa kwa hospitali. Sisi tunataka kuona hospitali inafanya kazi. Hii maneno mengine yote hii sijui nini ni kelele. Kono kukuroneka pesa. Haya. Na kama sumu arikie kwaria turikie nagetha turikie mucemanio witu na thayo. Mureke tuthikie ndikiwa munyonyi na gitio. Mureke tuhorere. Mucorere. Horai. Horai. Kogo niko na kuondo uyu na nie ndire cuba ngiuga ũguo ndire thĩinĩ wa cuba ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ a Gatundu no nginya thibitari ĩno ĩmahe motungata. Andũ arĩa mena thibitari ĩyo mende kana matiende, na hau nĩho tũrĩ. Andũ a Gatundu ũguo nĩguo mũrauga tũheo motungata. Nĩ mũkwenda gũkaigua mũndũ ũikarĩte thibitari thikũ inya ndegũtungatwo? Nĩ mũkwenda kũigua ũguo rĩngĩ? Niĩ ndikwaria maũndũ mangĩ ũhoro ũcio ndanina haha no angĩkorwo ngũmenerwo kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ a Gatundu South, so be it. Tũkuonana haha nginya mũico na nĩ ũndũ wa maũndũ mau gũkũ twĩna mũmbunge ũrĩa wĩrĩga gũkorwo gũkũ na nĩwe cabinet secretary witũ wa public service etagwo Moses Kuria. Karibu sana Moses Kuria, ukawalie na ndoa yako. Asante sana, Mungu awabariki.